Thank you muno ni tondu wa guikara na ithuĩ guku ni gwa Kameme TV ni ria kwa ritwa njitagwo Muthoni wa Kefas na ngaikena muno muno muthenya ria turagikorwo tugikungwira maithe maitu kana baba aitu haria hothe uri ngaikwira ati agikorwo we wi baba wa mundu kana na njira imwe kana ĩrĩa ĩngĩ hena ũndũ ũngĩtũma wĩtwo baba ri ngaikwira ati muthenya wa umuthi ni turagigukenera muno ĩno ni tabarĩra ya Kwibanga na ndikire na athuri baba witu thiini wa studio nio turathii na mbere na gukirika maundu makigie athuri na nigukwiriire atiri nyandikira ndumiriri ukinjira ukwenda twire baba wanyu atia na namba citu cia thimu cirĩ gĩcicio-inĩ na koguo angĩkorwo gũkĩna mũndũ kĩrĩra-inĩ nĩ ngũkorwo ngĩkuera na ndũmĩrĩri ciaku nĩ ngũkorwo ngĩkĩrora page-inĩ itũ ya Kameme TV Kenya na kũrĩa group-inĩ ya Kwibanga ngakĩona andũ aingĩ mũno ta Sami wa Karura ka Munyaka Catherine wa Njuguna Jeff Muna na andũ othe maranjĩra mwe mitamboni nĩ ndamu salute mũno rekei tũthiĩ na mbere. Twina Sifu Kanyonga thiini wa studio ndina Reverend Edward wa kũrĩa PCA Kasarani na ndina Pastor Paul Kuria wa kũrĩa Joyce Center haria Bruce Springs. Thank you. Na tũgĩthiĩ nĩ watiga watũtiga na ciugo ithatũ ngwenda tũrike Sifu Kanyonga. Watwĩra kiugo gĩa kwaura na kũihũra na kwara ũrĩrĩ. Kiugo gĩa kwara ũrĩrĩ rĩ nĩ ũrĩ tũrikia mũno. No rĩu Reverend tukiri haha twarie ndeto ici ri muthuri nigetha akorwo ni araurwo ndwe mundu akiauragwo moko matheri oneho na ningi agikorwo ni araihũrirwo ri twiga ni kwaura twiga ni kwaura kũiyũrĩra na kwara ũrĩrĩ nigetha wĩiyũrĩrwo ri ndwe ni ũkĩreire kĩndũ gĩa kũrugwo ũguo nĩguo kũrĩ athuri ni marehete muthoni witũ ri muthuri na no wega kugweta na tukire nao kanitha-inĩ na no wega ndimwarithia athuri atu nao kanitha-inĩ muno ni wega kuhoya ni wega kuhonoka ni wega guthioma no wega kumenya ati ndagika ya mwisho bithi no iri fatara kurihwo mutumia waku no ari fatara guthondeka njuĩrĩ mutumia waku no ari fatara kwĩhumba ciana ciaku nĩ iri fatara gwĩka maũndũ marĩa marekwo nĩ ciana iria ingĩ marĩ ma bata. Ũngĩthoma thĩinĩ wa thaburi ya 128 Samson 28 yaragia ũhoro wa muthuri akĩruta wĩra nekoiga atĩrĩ na gĩthũngũ you will eat the labor of your hands ũrĩrĩaga wĩra wa moko maku rĩu ndũngĩgũtara ũcoke expect ũtĩo ta muthuri no kĩrona waruta wĩra na kĩo mutumia waku arĩhanaga ta mũthabibũ mũthaka ũraruta matunda ũrarura niguo cio rithia nginya ukiroragirwo ni andu aria angi oguo mwarĩrĩtwo na mwĩroreri wakwa nigetha muthuri ũtĩo na no wega gũtĩĩka nĩ mbata ũrute wĩra tondũ maandĩko maugĩte wega mũno mũndũ ũtekũruta wĩra ona kũrĩa ndakarĩe nake muthuri ũyũ waruta wĩra rĩ ainũka mũciĩ rĩ nĩ amũkĩrwo wega arĩ ithe witũ muthuri ndangĩtinda hũmĩte na ndekwamũkĩrwo wega akinya mũciĩ tondũ mũndũ ũraruta wĩra na akarehe indo rĩ njuge haria Pastor Kuria oigire ri tondu oigire ati kiga kiria kiruaga na meciria maria magimaraga itiganite na miti mundu ukurehe indo muciĩ ri ni kumaanisha mundu ucio ri to kiga githeri kiaruire ona meciria ri ona mono magimarire ni undu ucio ri mundu ucio ni agioke muciĩ ni amukirwo ni atĩo na atĩo ona indo ciohoka kuohoka wa Kefas ona rĩu igua atumia makiuga muthuri wakwa ni very mean ndangĩkũthondekithia njuĩrĩ ndangĩgwĩkĩra nĩguo mbeca nyingĩ na ndio kũrĩa mbeca ciake itwaragwo ũngĩona muthuri wĩna mbeca na ndũcihũthĩraga wĩ mutumia nĩ ũhũthũ ndũrahota gũciruta ndebete reke ngũrenge hanini njoe thimũ ĩ haha tondũ twakĩmera mahũre Kameme TV hello Kameme yes Mr John Kwero atia nĩ kwega biũ mwena ũcio kũhana atĩa Gũkũ gũtirĩ ũru ĩ gũkũ gwĩtagwo mwana wa Kĩnarĩthĩrĩrĩka itũũra rĩtagwo rĩa Rari constituency kwa mwecinyua wĩtagwo Jona Mbũrũ kwa gavana wĩtagwo Ferdinand Waititũ rĩu ũhoro wa maithe rĩ kũhana atĩa ũhoro wa maithe rĩ wa mbere twagĩrĩirwo gũkũngũĩra maithe maitũ tondũ wa mbere tiga nĩo tũtingĩrĩ gũkũ tiga nĩ kĩo kĩao rĩ tũtingĩrĩ gũkũ nĩguo rĩu tuge no nginya tũmakũngũĩre na njĩra nene mũno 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 nĩguo niona ingĩona atĩrĩrĩ thirikari yagĩrĩirwo nĩ kũdeclare mũthenya ũyũ ta public holiday haya
tondu tigane maithe maitå rä tũtingĩrĩ ho na nĩmo marũĩrĩire wĩyathi rĩu twagĩrĩirwo nĩ kũmahe gĩtĩo na njĩra nene wĩna wĩho ũngĩenda kwendithĩria happy fathers ni my father handũ hetagwo kĩnarĩrĩrĩkarĩ etagwo Steven Mũnga niona niĩ nĩ ndamwendithĩria ũngeithanĩrie kĩnarĩ na njuge atũre mĩaka mĩingĩ mũno ndĩmuonage asante sana nani no nguga na ũngeithĩrie Pastor Kuria ndĩmwendete mũno nĩ nyendete mataro make mena Cibũ Kanyonga hau thank you gwa Kameme TV hello gwa Kameme Kameme TV yes Iyo na Mwangi kumanyamira Mwangi kumanyamira wĩna kana nĩ ũrĩ kana wĩna ko niĩ ndakwĩra happy fathers day ũkwenda kwĩra ũ baba ndũkĩmũgwete etagwo Samuel Mugo kuma Naikuru na Father Iniro Bernard Maina ndĩra andũ aingĩ igĩmera pastor witũ John Gĩthĩnji ndagora ndiarita kuma gũkũ Nyamira rĩu nginya Pastor Kuria ũtwĩ nake niĩ na niĩ nĩguo ndakĩmũra happy fathers baba werũ thank you mũno tũgeithanirie Nyamira asante sana na ngwĩciria no wega andũ acio maiguĩte wega tũkĩmahete kamweke ma appreciate baba wao nĩ ndagĩcũnga mũhera rĩu kũrenga o ũguo reke tũthiĩ na mbere reverend thank you mũno wa Kefas ũguo nĩguo tũkuaga kuga atĩrĩrĩ ũngĩona mũthuri wĩna indo na mũtumia wake na ciana matirahota gũciruta no wega kũrora nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere kwaya gũkorwo he handũ haingĩrĩte wĩirano andũ makaga gũtĩana mũthuri akona we tarĩ o kũruta araruta na hatirĩ handũ ara embrace kana aka appreciate mũndũ wothe angĩ appreciate nĩ aiguaga wega no ũngĩkinya handũ mũthuri eyonage ningĩ ta atuĩkire ATM atĩ aragĩrio nĩ mũtumia rĩrĩa kũrendwo mbeca no ũkanyakanywo aruta rĩ ũndarĩ na wĩra wake ciana the same mũndũrũme nĩ ambagĩrĩria kũigua insecure hanini ũguo rĩ nĩ wega kĩrĩa ũrakama ũkahota gũthathaya mũtumia okorwo ng'ombe ĩno nĩyo ũrutaga iria rĩ thathaya wega ciana mũthuri ũyũ ũthiaga agatinda anogete agoka mũciĩ athiginĩte ahũma akora mũkĩona TV ĩrĩa agũrĩte ite igũrũ iria agũrĩte nĩcio mũikarĩire nyũmba ĩno nĩyo mũikarĩte mũndũ waingĩra no wega gũtĩo no wega amũkĩrwo wega ta nĩguo ndona ngĩrĩ my brother kuma Eldoret ũgwĩtwo Baba Dennis Kariuki nĩ warauga atĩrĩrĩ kwathandĩka na gĩthweri akiuga atĩrĩrĩ waambie watu heshimu na appreciate rũrĩ atĩ nĩ kũmaanisha atĩ matira appreciate makinya mĩciĩ ũguo nĩ wega atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ ũrarehe indo rĩ nĩ atĩo na thathayo tondũ tũrĩa njugire nĩ kũmaanisha mũndũ nĩ ecirĩtie agĩkarehe kĩndũ mũciĩ nake mũthuri wa tĩo rĩ ona akĩonania itĩo ũrona mũciĩ ndũgakĩrĩ indo ciothe na andũ arĩa angĩ ũriganwo nĩ nyũmba yaku rĩu reke thiĩ harĩa mũthuri ũrĩa tondũ nĩ ethimĩte we na niĩ thimĩte na agakiuga nĩ mita niĩ statistics icio ithe wa werũ ndiĩciĩkĩra mũkoni tondũ rĩu rĩ atana mĩtaco ya kĩrĩa rĩu kĩanjũria atĩrĩrĩ Cibũ Kanyonga aratwĩra atĩ no nginya waũrwo na no nginya wĩihũrĩrwo na no nginya warĩrwo rĩrĩ wega mũthuri ũyũ ũraũrĩrwo na akaiyũrĩrwo na akarĩrwo gĩtanda rĩ egũkinyũkia egũkorwo ena matĩna maigana kana egũkorwo ĩkĩte atĩa Muthoni haha nĩ ndĩrenda tuoye athuri erĩ nĩrenda tuoye mũthuri wĩ kũndũ gwĩtagwo Ruro Gĩcagi na tuoye mũthuri ũngĩ kũndũ gwĩtagwo Abani rĩu niĩ ũngĩndara ta mũthuri ũcio ũratarana ekĩnarĩ na niĩ ndĩ haha Westland nĩ tũkũhana ta tũroranwo tondũ ũmũthĩ nĩ njigĩire mũtumia wakwa mawĩra Nairobi wanyita ena nduka ya kwendia music yakwa ena nduka ya kwendia nguo ciake na niĩ ndĩrakĩruta mawĩra maingĩ wathiĩ view sasa nĩ ũkũngora wathiĩ church hiyo nĩ ũkũngora woka kanitha-inĩ ndĩkuo na woka kũrĩa kũngĩ ndĩkuo
reke mbeca ciakwa ndi muthuri citia gutuika citu no cia mutumia ri cituike ciake hani ndira to balance wega tondu mucie uturaga ni tondu wa gitio mucie uturaga ni tondu wa kurorana uturaga ni tondu wa kwihokana nona kuo ni ndirioneka ni ngwamite ri ona itekuga ri ni ngwamurwo nigetho na ni riria kuri kwama ri ngwamurane tondu muturire uyu ri ni wa ngwamura ngukwamure humbira hindi ya riua nguhumbira hindi ya mbura ndika no anyita ndehera hau ri njoke he baba na njokere ukiugo kiria njugire kia mbere ati baba ni kugurwo iguragwo umuthi baba ni kugurwo iguragwo nigetha ciana ciaku igwite baba itie gwita we kwi muci ungithie ugeithie mutumia na ciana uigue mutumia akwira ona uria mugeithie ni wa guku athuri ni mainagwo ndie kanona niki tondu muthuri uri ari ona wa guku ri ni aregire ku participate ciana ikirerwo he kana kamwe nyina aturaga maikaraga singurumu we augaga atire ikarite ha riko-ini haha uguo mararugera na makiriaga ta tuhe mbeca cia cukari kana gakona gioko kiuma mbathia-ini gikaneana ki mbeca mwana ng'ania ndari na mbeca na kina ruta gioko gikauma kana ni kaingatirwo thukuru goka kendia nyina atiriri mami ni ndaingatirwo ibuku ngurira gakiuga nie ndire na mbeca gakiuga ndugitie gioko tondu riu kiria kana konaga ri no ki no gioko tondu baba okire ciana itoro ciana igithie ri baba ri otoro no anyita kuguo ri baba ri nigetha Father's Day to celebrate uyu ta thuri ri tutekubure mutumia na ciana ri ona ithuĩ ni tugure o baba nikio wonire riu ni ithuĩ twina hakiri ni tugure o baba ndetio mbeca cia cukari ndiri uririri ni ndige kuga ati nengereria mubuto ucio aca ni nyume o haha ciana iriri na nembe kuguo cia tondu matuma mwana ri ti maya maya timo matuma mwana ni maitho nona nigetha baba uyu ikindirike ri na igakinya haria civil atutaraga agituhe horo wa thuri ri reke mwana uyu one baba wao participation yake kana ndinaneana mbeca njiganu kana ndiraneana njiganu ri tondu gutiri hindi muthuri aneanaga mbeca njiganu definitely tondu mahitaji ni maingi gukira mionere ya muthu no gaka kanini ndina korire keneane nigetha na mutumia agitigwo akinegena ri ciana ni ikuga ehi mami ndukunegena baba ri ni akunengera ki ni akunengera mbeca kuguo participation yakwa ngirera ciana ri nigetha o baba uyu gakinyanira ri na nga celebrate hindi ya Father's Day ri reke ciana ciakwa inyone muthoni umuthi tuikarite nawe haha thi ri atumia aria me America matigite athuri ao guku ri metitwo ni ciana ri ni 80% athuri nio matigitwo no ti ati athuri ni amene no ciana itionire participation yao mahinda maria mekaga atia riu ona cibo ri cibo ni mwega na ni ndimwendete muno no na ngitinda agitwira uhoro wa kwarirwo kwaurwo na ki na nie ndironeka tondu riu nigetha njaurwo ri ningikona kanyamu ngukite na koi njike atia njaurwo mutumia ngithie thoko muthi augaga kiugo kimwe ati toto wi mwana nducunaga thani kana ndunyitagia ngotho arumaga yembe agaikia kienyu kiondo akaruma thambutha agaikia kienyu kiondo ciana itiritwarirwo kindu kigima no ni iramenya kiondo kia nyina ri ni gikoragwo na ki na indo nake baba akiinuka hwaini ri ena ini ria kanyau kana ihuri na ena mahindi ma ngui koguo ri kwaurwo kuria ni kwagire riu ona ciana ikiendaga kunjita baba ri na iga celebrate day ya Father's Day ri o baba wakwa ni uraga ki ni uraga kuria mucii koguo ndenda ona tugika maundu ma mangi mothe ri o baba wakwa ri ni woneke kuri andu aria ndaciarire ona korwo ti othe na mutumia ura ndarehire kana ni atumia magituigite broker mutumia ti broker na reke ngwire undu umwe na uthikiririe wega na ndiragathiria atumia gukira arume mutumia ndokaga gwaku kwegeria kihiko okaga guikara no anyita okaga atuite ithua ria ki ria guikara koguo ri mutue queen agutue king ugira kumutua queen ri agigutwira king ko
ya nä å rä wona ti atumia aingä mahinda marä a twareragwo ithuä marä kagia mahoya mataririte ona nä irio maratå rahoera riko-inä mwathani nä tuoka mbere yaku tå gä gå cokeria ngatho nä tondå wa irio ici baba na rä u rä inyuä må karogwo tondå atumia nao rä nä arogi na ndikuga core nä marogaga meciria ma ciana nä getha ciehererio maithe mwathani nä twahoera irio ici baba ona tå gä ciria ikå rathimä two nä ona korwo nä ngå ciethete mwathani ciana ici ciaigua atä a ndiciendete naruo rũingĩ mũno ndiciendete naruo rũingĩ mũno nakorwo mũndũ ndarĩ hakiri cia gwĩciria ũhoro wa ciana ici baba nĩwe he kana kerirwo gacore baba wao gagĩcora kamũtharaba na tũgũrũ twĩrĩ gakĩũrio nĩ mwarimũ wĩha mũtwe gakiuga mwarimũ mami anjĩraga baba ndarĩ mũtwe ũguo rĩ nĩ ndĩrenda baba agũrwo na agũrĩke reke njoere wĩ hapa wa Kameme TV. Hello. Hello. Yes my brother. Mzuri sana niko hela. Uhoro waku wiko? Ndio kinya taudi mwana wa Juja. Ngeithiria muthuri ucio wetwo Pastor Kuria. Ndageithĩka mũno brother. Pastor ya Pastor Kuria ndio ka gwitũ gĩcagi tene ayoka gũtũhutia karati naĩ. Areke mwendete mũno ndirikana kwĩtinĩ tũrĩ mbao nĩ mathakatie kana wainĩte. Nĩ ndainĩte. Rĩ ndirikana rĩ mbao ngerete mũno nĩ wega. Okay rĩu rĩ. Nĩ wega nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ ta mũthenya wa maithe maitũ. Atũtĩĩte mũno tondũ nĩ matũheire gũkorwo twĩ gũkũ. Rĩu no ngauga niĩ no ndĩendeire baba wakwa mwena wa karati na handũ hetagwo Mathĩra. Ndĩmwĩre agĩe na mũthenya mwega. Ũtukũ mwega. Na Pastor Kuria nangenia mũno kũringana na ũrĩa araria. Asante sana. Gwa Kameme, hello. Yes, hello. Hello. Jude. Yes. Uhoro waku wiko? Wĩ Mathare North. Yeah. Uhoro wa mũthenya wa maithe rĩ? Ũngĩenda kuga atĩa kana ũngĩenda kwendithĩria Happy Fathers? Ingĩenda kwendithĩria my dad. Kũndũ gwĩtagwo Ithaka. Etagwo James Rose kana Baba Judy. And my husband. Etagwo Joseph Mwaki. Okay, Jude, thimũ yaku ndĩraigua ta ĩrathiĩ ũguo ĩgeka ĩkora. No nĩ ndakenda mũno nĩ tondũ wa gũkĩaranĩria nawe. Thengiũ mũno ngĩithanĩria Mathare. Hello gwa Kameme. Hello Kameme TV. Yes my brother, wĩkũ na wĩtagwo atĩa? Niĩ njĩtagwo Francis Gacĩra na ndĩ haha Kasarani handũ hetagwo Seasons. Mwena ndereti Ithaka mũno nĩ ĩratoka. Asante sana. Ngeithĩria athuri acio na mũno Tifo Kanyonga. Nĩ mũtonyi wakwa wa kĩrĩra o mũno ndĩmwendete nĩ anjakaga. Na rĩu rĩ ũngĩnjĩtĩkĩria no njambithĩrie my dad etagwo Simon Macharia. Happy Father's Day arĩa kũrĩa wa Njohi mwena wa Kĩbĩbĩri. Na mũthuri ũcio gwĩtwo Tifo Kanyonga. Na nĩ mũnyitĩrĩri wa rũrĩrĩ na nĩ atũkenagia mũno mũno. Asante. Nani ndakĩmera Happy Fathers. Thengiũ mũno nĩ tondũ wa kwenda Kameme. Thengia. Aya gwa Kameme, hello. Hello. Yes my brother. Ndĩ na ũndũ gũkũmĩka ndeto ndokĩnjĩrie Pastor Kuria hau na Kanyonga na mũhunjia ũcio ũngĩ hau magaithĩkĩte wega mũno nayo kĩgethĩkĩre ho ndĩmere Father's Day. Happy Fathers Day. Nĩ maciamũkĩra icio. Ona nĩ ndĩ baba wa twana ona niĩ ndagĩkwĩra Happy Fathers. Nĩ ndĩkwo mũno ndĩtwona he Nyambura na Kimere na tũngĩ tũrĩho. Okay, nĩ ũkĩrutĩte wĩra. Thengiũ mũno Happy Fathers. Ũkwenda kũwicĩra ũngĩ? Ndũgakende wicĩre my dad etagwo Gĩthũngũ. Harĩa Kahumbu. Na Father Imero etagwo ithe wa Paul harĩa Gacirĩro Mathioya. Niona niĩ ndĩmere Happy Fathers Day. Thengiũ mũno tondũ wa gũikara mĩtambo-inĩ. Asante sana. Reke tũthiĩ na mbere na gwĩciria andũ nĩ marakĩmenya atĩ ona inyuĩ nĩ mũrutĩte wĩra mwega. Cibũ nĩ wakĩigua mwanake ũcio wa Kasarani? Nĩ kĩrĩra gĩa cibũ mũno.
Pastor heno ndukugana ndako no wakorwo tawatiriha reke njuke ha tondu no ngwenda kuigua kirira giki kia muthuri ugutwo cifu utwirire kwaura kuyura na kwara uriri kio giki gia kwara tondu ni ndikwenda gukiaria tondu kiahota gukorwo ni kiriku muno no twi tabari-ini ya kwibanga niguo athuri mekwenda kwarirwo uriri atia kana nigetha gutuike ati mundu ni arirwo uriri wega ri na ni ihurirwo na ni aurwo ri ciugo ici cigutwarithanio atia na niki turevanga ndiki umuthi na ira gutirevangitwo tondu tutirakoragwo tukivanga mbere ni tondu he handu tumite na nikio murona he ikinya riuritwo ciugo cia Pastor Kuria ni njega muno no muthuri wothe o haria ari ni muthuri kana America kana Kinari kana Nairobi turamwaririe ta mugikuyu tondu ni tutete ngoga cia maithe maitu na uguo pastor agweta niguo ati baba tiatu gucokia andu handu hetagwo hari hatene kweragwo ngũngũyo cia iyo ri ciumaga ku na ni ciathirire ciumaga ku cia ngũngũyo cia iyo ni ciathirire tondu athuri matiauragwo tona mokaga wari mugiro muthuri mugikuyu oimagara na bara ainuke ahiuritie moko ta mwanake anagia mutumia no muhaka inuke na burungo na ni thiini wa burungo rwega rumaga ndungira mutumia heirio atakwaurite tondu rwega rumaga burungo-ini ngũngũyo cia iyo ni iriku ona eno wacigua ona pastor ana cina ciathiaga atia baba witu wi iyo wi iyo wi iyo iyo ni wetagwo ngũngũyo wa kũngũirwo atia ugiuka ati ona ngiakorirwe na hunyu ni tondu mondo-ini yake hatiagaga kindu koguo tondu kiu nikio konagia mundu ni muthuri ni atigire gutuika mundu murume hindi turari uhoro wa muthuri na riria turari uhoro wa mundu murume ni indo igire tofauti kwi mundu murume utari uhikanitie na muthuri ni mundu wothe utuite matathegi uturaga na qualification cia mundu murume ndari atuika muthuri tondu muthuri kuna no muhaka aurwo na ambaga gutungwo ni muka wa kang'ei nake wa kamatimu hindi ya mahikani oro uguo na riria agacoka atue matathegi Ngai arute mbeu twana ni tucokaga gutengerera ithe tukamwaura tugacoka tugatwarira nyina hindi ria aga kwaurwo ni agothuriri na koguo gwake gutirariyo toima hau ri nigetha tondu ni aurwo no muhaka aihurirwo ni hari utiganu wa kuheirio na kuihurira muthuri wa mundu ndaihuragirwo aihuragirwo ni muka mwene o to ria muthuri wa mundu ndauragwo auragwo ni muka mwene ingiuka na burungo ngitonya wone tita mundu woka uingire bedroom na kwaneko gu mundu thuri agathia kaura aka shopping njaga muno ti mahitia athuri maigairwo mahitia maingi gukaga kawega ona kamwe mekaga hindi ndathi shopping ndatonya supermarket ndagura indo ndoima nacio ngari-ini ndoka ngitonya ona tita mundu wakinya waingira bedroom wera maid ajaure na we niwe ngwendaga unjaure tuko ringi tutire na muiritu ngacigirira metha-ini ngicoka nduri uracihutia ngathi ngacoka metha-ini hindi ndiuga na hana ari hau makina hau makaguko haya hindi niguruka ngoigua atia nie mutegi tondu kwauragwo mundu no wambiria guthahia ngwatane riu ninge we niwe uriri wako na nikio igua mundu akirwo kai unjui nginya rungu rwo riri kiu nikio kirikiru muno kwarorire ti gucokia macuka na ti kwara urira micora niwe we mwene wi wao wi witu kana wi wako nigetha ni ndugameta muthuri ri ni ndi na kimuri na niho pastor agwetire kimuri ni maitho maku muthuri wetagwo Jeremia wacakaire miaka 800 mbere ya Kristo thiini wa macaka itharuka mweri 14 oigite atia oigite na mau ni macaka ati ni kurira ararira athuri ne matigire guikaraga voi-ini na wanake matithiaga rwimbo ni kuonania ati we maundu magwaku makumaga na thutha umenyaga mwariguo ni gimarire arikia ihure arikia gute nguo kana uigue ne ararutire ihu umenyaga muruguo ni anyuaga bangu igo na anyitirwo ni cibu ati maundu maingi magwaku makumaga na thutha tondu hindi ciothe tuthiaga mihango-ini no reri ni maundu meri ureri ni
onyina na oithe mungeima mwana oithe na muime onyina ona mumathomire cukuru cia goro atia ni hari utiganu wa kugea ciana na kugea na andu ni andu ingi muno mena andu ni matarago kanyonga ni ari andu no ndari ciana otoria qualification ya gutuika muthuri ni hari qualification ya gutuika mwana ikugo maundu maya ndiroka namo ati ndina kimuri ndina muthegi ni wa gwetirio horo wa haki bugikunda aragio horo wa tombo aragio horo wa muthegi tondu muthegi ni mutongoria niguo turigo mundu etagwo atia etagwo Daudi akina Zaburi 43 thiari waku na muthegi ni ki muthegi ni gitongoria nyuma na kimuri ni murekire nginya Kristo akigwataithio mathawi thano eraga atumwake inyue ni inyue utheri wa thi utheri wa gwaku no ukuwete nigetha witike baba nigetha witike muthuri ucoke ukorwo wina muthegi ni wotongoretie mucii naguo waku ukume thutha tondu kiongo ni gatongoria ndiko igwa kanyonga ngirora meciria era kanyonga ni ararorire gatongoria tondu niko gatongoragia kau niko gakuite muthegi undu wa gatatu ndauga mondo muthegi na kimuri mondo muthegi na kimuri ni njui maundu ma gwakwa guti undu unyumaga tondu ngoragwo ndivoine muthuri mugikuyu okiraga thaa 9 cia utuku ena ruhia rwa njohi athi akarie na Ngai mbere ya kiumbe giothe kimuoyo giukirite tondu nyoni ya mbere gukira gikuyu-ini itagwo ngware mundu aikura ukandokera ngware-ini arakura umwone kuma thaa 10 cia utuku no mbere ya ngware tanokira agokira guthi kuhoya Ngai na ruhia rwa njohi na kiu nikio kainainirie muthungu arikia ati the whole of Mount Kenya region athuri thaa 9 ni mokirite kuhoya tondu ni waragia na Ngai eno theri wa gwake ena gitongoria gwake na ena kimuri gia gwake burungu eno araurwo ri yumite mondo-ini ino niho ekugwetaga twathikia monge na muthuri aruma rubaru rumwe no rumwikia haha niho heragwo tutu wi mwana ndunyitagia ngotho ni ndu ati warikia kuhikania mathaga ma kwigemia ni mathira ngotho ni ithaga riekagirwo gicoka-ini haha na rikagira kiande-ini nigetha tondu ndagia mwana rikaruhia haha ndingihota kuoya mwana na ngotho ndimuigirira haha ni eguthecwo ni ruhia ruru koguo ona ithaka atia no muhaka ndimikuruke ndimiregerie tondu ndamenyitie ni guthukia gwakwa uriri ni mukamwene wi witu kana wi wakwa tondu riu ni guthiite andu magatuika muthuri ri ena mutumia ni wake no ni witu na thengi ni athuri makiariria athuri muthenya wa umuthi na Ngai kena muno tondu nie ndi ha no ndirakigua ndeto eriku ino Reverend Pastor aigire atiriri ati athuri no gioko maneanaga ni kwagira ciana mathaa Cibu Kanyonga twira gutituire ngungu iyo araiga ya iyo noguo na ni ndaigua akiina karimbo kau ni ndiagakorera athuri ndie kana athuri a kanitha ni makiinukaga tene tondu ndiona mathina tari o mamwe riu ri maria mena athuri no ni gwenda gucokeria bwana Kanyonga ni uhoro ucio heana no wego maundu maya tukimaria ri muthuri uria ndiraririo umuthi no wega kumenya ni turi no uhoro wa umuthi na ni kuri waira na ni kuri iyo uria twaturaga na uria gwatarie ni ndonire guka kiinuka tondu gwitu mugunda wari munene muno na mburi nyingi riu ni gwakinukagwo ona guka ni angeugire tuthinje mburi ona utari mubango munene muno indo inuka nacio umuthi uyu ri mundurume uria twinake ena mushara wa mwisho wa mweri ogwo kwaurwo kuria kwaurwo na ndangiaurwo ati ni inuka o muthenya o muthenya ni oka ena burungo oko burungo yake ni ya mwisho wa mweri oka nayo ri ukana kindu ikai budget na mutumia tondu wahota ukiuga tondu twero mundu wa urwo riwo muthenya ngiinuka ngorio ni gatu warehe o ningi rucio ngioka ingioka njikitie moko mukogero indi tu urari Kameme gutwira no muhaka uka na burungo ko burungo yaku riwa kwa mushara ni wa mwisho wa mweri ri tutia kibangana mutumia ni wega twike budget na aria meku ni wega twariririo horo ucio umenye uhoro wa muthi mundu ukwareha mushara mwisho wa mweri ikai budget na family yaku mubangana mumenye niki muri rehaga niki kiri koragwo ku kuri kaundu kage kwetetwo hani mutungatiri that ni necessary kumenya atiri umuthi uto athuri mena mbeca kwina ugwati wa atumia mena mbeca nyingi muno kuri athuri ao gukira athuri ao na kunene uguo no kiendaga guka kwa urwo ri hakuhi wa urane tondu riu ona mundu uria wina mbeca nyingi ri mwahikania na mutumia
muri karefo fulani mutumia athie hi andikwo ni NGO mbeca ciake ciaingĩha maita matatũ cia gwaku we wari o kawira kanini haha wahingũrĩra mutumia biashara ta wa pastor ahingũrĩrwo ya nguo we atigwo gũkũ gwa Kameme na Joy Center na gwa Churchill kwaga mbeca biashara ya nguo ya kũra yarehe maita matano ukira yake riu ri muci akona nguo njeru ona rero mutumia ndirenda kugura ngari akamikora muci riu ri ndirimenya kana ni guthuka ari thuka muno rie ngari ino yagurwo itowe niki so no wega kugira riri na understanding uhoro wa gutiana miciini ni wa bata muno okorwo ni guthondeka ri nie njugaga ũũ find what works for you geria gucaria niki kiraruta wira kwanyu tondu kuri kundu mutumia arutaga wira utuku uguo muthuri niwe ukorwo kuo kuri kundu muthuri niwe wi mucii muthenya mutumia nake hiye kuo hwaini sharia formula ya mucii wanyu murie niri kwingi waku wega andu mateane tondu kuria kwina itio mutumia ndarigia thina wa kuhuthira mbeca ciake muthuri ndarigia thina wa kuhuthira mbeca ciake no muhaka andu mateane tondu ngithoma thini wa Efeso 5:21 yuga atiriri submit to one another mwenyihanagirie inyuene yathie 2020 kauga atiri inyuĩ atumia thikagiria athuri anyu toria na tondu mutumia ne muthuri niwe mutwe wa mutumia o toria Kristo ari mutwe wa kanitha no verse 21 yabagiria na kuga atiriri mwenyihanagirie so mungia gutiana number 1 roles cingi uyu niwe mutwe uyu niwe wa guthikiririo itingĩingĩrana wa mbere no muhaka mwambe mutiane inyuĩ enyewe na mutigetikire indo iria Ngai ya muhei mutigithukanie no riu no imutigithukanie angikorwo umwe ni agutara tondu one of the complaints igoretwo nayo na no wega arume ni ati arume amwe ni maregete wira muno kwanza mundu ona mutumia tararuta tumawira tubeca kuri mundu rume oratigania mutumia etio mbeca cia cukuru akugate nie kuri undu ngugiragia gwika ndwike atumia aria angi maragithukuma tawe agakiraki ero horo wa mbeca cia nyumba ri auria tondu ndunariha wi mundurume no wega with all due respect wi mundurume no wega onawe kuigua wi mundurume ki nyumba ri andu aku maraikara ri ni ura participate kiria kirario gwaku ri ni ura participate githomo gia ciana ni ura participate haha gioko gikia kuneana mbeca ri na ciana citu ni ciui kuri maundu maria moe ni nie njikaga ni school fees ni ki ona ciana cia kwa incident na mamu ni ari mbeca moe mbeca ciothe ciuma kwĩ muthe tondu moe nie mwene indo ciothe nginya wenyewe ni manengerwo mbeca haha makionaga ndietagio mbeca mbere ya ciana tondu kwa hindi mwana wa atumia na no wega muthikiririe atumia bamenyerete wi mbere ya handu he ciana niguo muthuri ari watiriri tuhe mbeca cia irio nigetha warega ri wauga ndiriri waumagara ri ucoke umagario wirwo tuhe rehe mbeca waneana ri riu ciana igwiciria ni nyina wao wina mbeca tondu ni ugire nduri mbere ya ciana uguo ri ungienda gwitia mbeca mwari wa ithe witu mutumia uyu urathikiriria tiga gwitia muthuri waku mbeca mbere ya ciana mwitei na hau muthie kando umwitie kiria urenda oko mutiri muiguithanirie no ti mbere ya ciana ikamenya ri ni ithe uri ni anaga one mwana werirwo na hau ri werwo ni ugutuhe mbeca ngina kinari riu ugucineana mbere ya andu uguneana ciana ikionaga umere ino ni bithi ona ungihota thii urihe bithi we mwene thie cukuru urihe school fees no ungitirio mbere ya ciana hauge ndiri riu hau ni we nina no witirio mbere ya ciana uge atiri mbeca ngana mukwendaga riu we umie biu ta mundurume kina sawa ndaigua riu uguo ndaigua no ndogwa kuneana papa weru riu ri we ni wikarite na thuri mathina ma thuri tondu mwe muthuri wiga ati iu mani mamenya maundu maria twina muharia ni mwamenya ureri uria utuikaragira mathina ma thuri ureri-ini ri nigetha mutuike ati muthuri ni atuika ithe mukinyaniru ri ni mariku tutigakingirira thuri maige ui ni mutaramenya ona thuri gutiri mundu maingirire tondu kiri umwe kanyonga ni umwe na karanja witu ni umwe no anyita uyu ni my brother ni umwe no ndeuga atiriri reke muthuri atuike kirigiriro gia gwake nikio tugana githungu tuike hope ono tari mundu ekaga uguo no koiga na handu hau wanjira nyina wa njeri ni hega biu no nducio ni ngwika no menye ni ngwika ri reke nyumagare kiria watiga muci ucio ri watiga hope Biblia roiga atiriri thiini wa Jeremia 2 mwari wa 37 uguo roiga atiriri
ati mundu ria wihokaga andu ri agacoka gwake enyitete mutwe na moko tondu Ngai ni aregete kuigua aria ehokete na ndari kiguni akona hario ndikano anyita no riu mutumia waku na ciana ri niwe mehokete koguo ona riria nie tire mundu anandikithia ciana karatathi andika kiria urenda hau we nawe nyina wawe andika kiria urenda nawe miri andika kiria urenda ona Samia andika kiria urenda ngandikirwo full scope nyina wawe kwanja agaroga nginya full scope mwena uyu ungi ihurite bande ino indo iria renda maratathi macio mothe ngakunja ngamera nitukuona na hwaini maratathi ngahura ki muhuko ndatua kuma ri ngathi na thiini ngamaiga rungu rwa pilo kana rwa gikondo ndiragikuona ni ndiramenya ndiri handu ndirathie no kiria ndeka gwakwa ndatiga mwihoko hwaini ngiuka guka nginegenaga akondino na kindu riu ri mwandikire maratathi mwacoka mothe ri haria njigire ri ningi muoya riu ri mutumia akoria ati kaninga mathire ku riu ri ningi oire maratathi riu ndakinya tauni ndageria guthiururuka he kindu ingiririkana indo icio ciothe mukwandikite ndathira thiini ngoiga atiri maya indo ici ni goka nacio rucio let me tell you gutiakia no ndaruma mutumia ndaruma ciana no githi ndiamahe mwihoko waru warucio atiriri gathoni witu muthoni witu kai rucio gugake uria gukiire umuthi ndenda gutua kuga ati ninyite cibukanyonga guoko muthuri nigetha atuike ni ari celebrate as a father in the family ni atuike mwihoko ni atuike kirigiriro kia andu acio ni ciana ciakwa to ni ithomete Ngai na reithiti igathoma secondary ri visiting day ni ndie ndatira ona ni manjiraga na ndukanareke mamioke tondu mamia ni utwa wae to ni ngithie ri ni ndirakua choma aya ngamakuira chips na nyina akiregaga nyina ndenda junk food ngagura sausage ira tugekerera tathi na ngaiga ngari-ini haha ngikinya kwimire wakwa ngamunengera agathie kagana na ire tu aria angi na kamera come and say hi to my dad ona ndararikana nyineho wae ni tondu ni ngurire na ni ndenda gucicitiza hau muno uthuri ni kugurwo guragwo kuma hari mutumia na kuma hari ciana ona mutumia akwa kiingiraga nyumba ngamuria he mundu gucogothete kuria guothe watinda ndire mukigu no ni ndiramuria he mundu gucogothete akanjira we ona riu nyina weru reke ngwire kaundu kamwe mukagua ngiaga kwambirwo na kuu barabara ni wekire mistake agatombe tuikiri thank you muno mwiroreri wa Kameme ni turacokereria andu aithie kuraihu